Umomori uyu wa hinahi ukorire aikari amwe matehariirie kuria maretaga micii gugitigwo kuri matigari ma mabati na mbao iria mahuthirite gwaka. Amwe mekuragira kuhonokia kiria kinini mangihota na amwe makorwo matekuhonokia onaki ni amu kwao nikuo kwambiriire kumomorwo. Agioka gutumomorera toguo murona na andu aingi muno ni matuika homeless tutire na gwa guthii aspa nao na biashara citu tutire na gwa gutwara na no njurie thirikari tondu kwina affordable houses ci haria na ni ndeku mambe mathamirie andu aria mena ciana nini na itire na gwa guthii na mbura no irathi na mbere kura. Aikari aya maugite hathara iria mathiite ndingitaririka na gukinyiria riu gutire ndumiriri imakinyeire kuma kuri thirikari. Thirikari yoka kindu ta thaa ithano kwambia gutumomorera o hindi andu marebanga gwetha kuria tukwambia guthamira tondu andu aingi maraikaraga haha guku kwina ciana aingi ona mathire wira mundu egukora ndari indo ndari ona kinyumba ni ya momoro watigwo tari kindu. Rose uria ni muikari na muhuri biashara mukuru kwa Ruben augite ati nginyagia riu matie kuria marirara kana kuria mariroria ciana ciao. Asa gutire mundu tuhete ona mbeca iria twikite ni ikuneanwo gutire mundu mbeca onete na gutire kwandikwo twandikitwo na gutire undu turamenya riu ona turona ta maramomora tutiena gwa guthie. Umomori ota uyu ni wikirwo itura-ini ria Kiamaiko guku Nairobi aikari makieherio kuria kungigia ugwati wa miiyuro na miaraho ya mai. Guku ni kumwe kuhutitio ni watho kuma kwi minista wa ugitiri Kithure Kindiki wa andu mathame kuma matura-ini mao mbere ya mathaa 48 mathirite niguo kurigiriria hathara. Aikari a mukuru kwa Ruben matigitwo matare na uikaro na gwa guthie thutha wa kurutirwo mukana ni minista wa ugitiri wa thiini wa kuga ati andu aria othe maikarite kundu kungikuo ni mai kana kundu kungionekana hathara ya muiyuro mathame thiini wa mathaa 48. Ngiribotera Inooro TV kuma mukuru kwa Ruben kaunti-ini ya Nairobi njitagwo Jabi Wanjaũ.